Nona kodo deto. Kodo ati karege. Ona mugani waku we. Riakire okwenda. Noka uri hitio kindu. Noka gukoma, kunyua, gwithamba. Reke ngwire wanda huhu. Nie guku noku we ndondamburaga. Riu ni ndiragikwirite. Ngari no areha. Atire kindu areha. No reke ngwire wanda huhu. Andu acio uria twanateithania nao ni iteo icio irarihwo. Wanda huhu. Niki? Ndiroko ngikweaga uhoro na ndirona kotana kena ni kundu kuturari. Ihi. Kiria kiramakia ri. Ni hau ni undu wa kurara nje itaugite muci. Ati utaigite muci? Wanda huhu. Tutaigite muci. Atumia atakiro mwaka umera ni ndaima guku ni ndathie ni ndaima guku reke ngwire wanda huhu nuona gwakwa ona ingiringa wiki gutire mundu unginjuria ni akiri ni kiongo kawe atari we kiongo no ni ndu ni hendaga itio itio muire tu kana ukora ni kanini ndirahikirio ro riu ri itio wanda huhu ri zirokira hana riu nikio uraigwa waswasi urakenire uraithio kenete rucini tuguka ni gukenete ugiti gwaku reke ngwire guthi gukera atia ati gukera atia kuti gwaku rathie reke ngwire guthi gwaku nuona ndie gwakwa katutaraire nawe nuona ndie ngigira gwakwa mutumia wakwa ona ndagiriru ni kunjuria kiuria ngomba nyingire ndimugambie ruhi cua ruruki cua muhurire ki ndimuhurire ki nigetha ciuria icio kwenda kunjuria ithire twanjie maundu meru tondu nie gwakwa na riria tukenete na mutumia ingiona ni atheka muno ruhi cua rungi cua oguo ini tondu ariri ni woriuga kana nini riu we ni wanjitie guikarirwo ni mutumia waku na wanjie guikarirwo riu wanda huhu kuisha maneno tiguikarirwo riu tutirethia handu riu hoi turaire tukenete waroko ukenete urite matumbi uinite ndaci gugakia riu ningi ugithi gwaku ri ngano cia marimu ndoigire gwaku ta muthuri uigire wenda kumuhura hindi haragane sawa nduthi umwiki ugu wiki ugu mu ndegucoka gukuria ciuria we ni ndirakirete muno na ngakena na no kai ndirakirikana gakiroko ati ndu gaco igathira mutwe mundu ni acoka ageciria riu ni gathirire mutwe riu karigwo atiriri mutukairitu gaka gatumia gaka kana ni ukona uria gekanini ri guthi gukera atia nduingire gwaku ta mundurume riu kuigara ta mundurume kuigara ti umuhura higire kana nikio kanona hi takaginegenia o uguo tu wone ndagakuria kiuria ringi ki wanda huhu na ni wega tekana ni wega wanda huhu gwakwa woka ri wona tuikarite atia katari bara nduthi umuhore higire kana nikio hikaire tugaka ndu nie ndikahuraga nikio uraikarirwo tondu ko ni ukahuraga hi ndangikuria kiuria na ndungigua guoyo ugithi gwaku riu huona tari kwene urathi ni inegene rigakoragwo na inegene ri anako eni unegenagio nowe wagirwo ni gukahura hi riu ndikahure eni na wone ndegucoka gukuria ciuria uriingira urithiaga ukanjira karenga wiku ni tuthi kuria turare na ikuru eni uthi ukahure ki mundu ni ki mundu uria twendugu muno nawe guku andu mateithanagia na ndaguteithia nayo niyo dawa ya gwaku na ngwiciria ni ma iyo niyo dawa tondu ringi anga atumia ungi muhe muno ri ona agagwaka gathibitari atahagia dawa ndureke wone ni ukuona ukuigua ro riu sawa gwakwa ni ukuigua bu nawe kwagia ndaigua ni weka ati turithiago gwakwa ndagika imwe ni ukuigua ria gwika o weekend thie tukwaria ndikajarĩria ona tika kunjarĩria ũguo ngũgeke wa mona gatarĩtie
Niulize tu. Busa unganitoe uchafu. Ni bibi. Nini songe? Kwani kwa yake ende umwende. Au. Kangondokie. Na ni so tutasema. Ongea kidogo tu. Wacha. Kuna leo. Umeona mimi ni mtu nini? Si umeona mimi ni Ndoka. Nĩ ndoka. Oi nĩ ndoka. Ũraire kũ? Ona Ngai nĩ mwega atĩ nĩ ndakũrehere gĩkonde. Agĩrĩra kũ? Nĩ mathĩna kũragĩire kũrĩa. Mathĩna marĩkũ? Ona ũngĩũria wandahũhuma mũndũ wakwa. My dear. Tabonyite tondũ O nĩkĩ kũrathire? Tũrathire. Tũraikaranga. Ngari irathira. Rĩu wandahu twaria nake tondũ no kĩrĩa rĩ. Karĩ kũ mũrarĩ? Ũtije njikarĩte haha thĩ. Ũtukũ mũgima gwetereire. Tũrathiĩte kuona handũ tũrenda kũgũra kĩndũ kĩ hau. Oi my dear, na no ndĩ ndakwĩtĩria. Oi please, njohera. Ũnjohera. Ũtakorwo nĩ ũtukũ. Ndũgũkorwo. O wathi wona na njoka ndehera ihũa. Ndagũthaitha ngoro yakwa nĩ kwendete na rĩu rĩ. Macio mothe ona ũri wa ndahuhu. Nĩ ngari irathirire. Na no ndiendaga gũkũhĩtĩria. Koguo mũrarĩ na wanda huhu. Tũrarĩ na wanda huhu. Gũkĩra wa niĩ. My dear. Oi thengio mũno. Iona nĩ Ngai watũma. Ikare thĩ ngũhe gacai. Pole pole. Niĩ ndĩramakĩte mũno. Karigũ karĩkĩ kĩũru. Nĩkĩo ngwendete. Reke nyambe ngũhe gacai. Nĩ njũĩrĩire na heho nyingĩ mũno. Mũno tũraire nja. Pole my dear. Ngũhe cai. Nyahururu rĩ magetha nĩ maingĩ. No rĩu mahĩtia tata ndĩaga ta gĩtheri. 60,000 tũtiramũtũmĩire. Ndarĩkana kũmũtũmĩra. Ĩyo ti mbu. Ĩyo nĩ mbu. Na nĩma nĩ mbu. Wandahuhu ĩyo. Reke ngwĩre kĩu nĩ kĩrimũ. Nĩkĩ kĩũru nĩ. Ndakĩra gĩthi kĩhũre mũka. Nĩ tũraire nake. Nĩ wanjĩra mũraire nake. Ndagĩthire kũhũra mũka. Ngai mwathani ndũthiĩ ũmũteithie ndagakĩnine mũtumia. Ndĩmũteithie ndũreke kwao kũmomoke. Ngai ndagũkĩũraga mũtumia we mwana wene. Karĩ witũ. Igua ũrĩa ahũrire mũtumia. Ngai nĩ egũthira. We reke. Mũteithie. Asa ndingĩthi kũmũteithia wandahuhu karĩ kĩrimũ kĩa mũndũ. Mũteithie wenda kũrage mwana wene. Ati ũcio nĩ ũrimũ. Rĩu korwo niĩ korwo anjĩria ngũhũre no ngũhũre. Tondũ nĩ wamwĩrire ũthiĩ ũkamũgĩa mũhũre. Nĩ ndĩmwĩrire mũndũrũme. Athiĩ ahũre mũka. Kotoraga. Ui kenye kotoraga. Mutimanyita. Kora. Anakuja nimeendea nikoja. No ndisiwe. Ena gudita ya taizoni. Ngai wandahuhu. Ritho ndũra. Ndũrĩ ritho. Cut. Take. Ui karenge. Ui. Wandahuhu. Ndire gwikore hujeri. Ndũgĩkire ũguo. Na ndũrĩ ritho. Nĩkĩ mũtumia wandahuhu. Ui munyitei. Karenge. Ui. Korera. Ndirizo. Ndaka gukundira ne Karĩ no wĩkĩrĩre ũrĩa mbũrima mũndũ wakwa ĩ. Ui munyitei. Ui. Ndagũkũgũtha. Ui ndakagũthera ki. Ĩyo gundire tata izoni. No tũthire thibitarĩ wandahuhu. Kora andũ anakuria riwe. Kĩgere haha. Gera haha. Wandahuhu. Gera haha. Ui. Ngai. Ndĩitha. Gagĩkorwo atĩa gaka. Kakia koleta shuma. Kena guta shuma. Ui. Ndizo ndaigua tu. Ndathiũrũrũka. Ui. Itirona. Itingiona kĩndũ. Tũgũcaria rĩa mbũri. Ui.
Ona leo bwidi tingejio. Imagine amelala nje. Na anakuja asubuhi ati amenibebea hii mti. Hata hii mti haijanisaidia. Nimemweka ngumi na hata hiyo ilikuwa ya left. Ningemweka ya right. Hata angefika hapa kwenu huduma hiki. Hata bado sijatosheka. Si alikuwa anajisikia mwanaume. Kwa mundona simama keba. Okay. ndakoro wa mundu ndakuhura muthuri mundu ndakorwa andu menda magaikara thi makari Anafikiriaje? mtoto wa bara Tu hiyo chonze, ndio. mtebe andu makindakorwa Hata hiyo mti ni sawa, mpaka chini ndio ijanisaidia, hii ndio imenisaidia. andu makindakorwa ati mtoto wa korwa Asimame aniambie kwanza basi kwenye alikuwa. mtoto wa bara andu mekara thi makari makaiguana Pole. Angeongea basi. uga pole Anakuja vicha. uga pole Dabra ni so. We mama nani kai? Uri. Hapana. nenda ukikiria muthuri Uguo. ukaigurira ro no kamurekera Mzee, Korada gwiciri igamutethi andu menda kwaria na makaiguana wa mucii andu matitura maroete horera mundu ni nda guthikiriria hiyo ilikuwa left. Akija tena nitamweka ya right. mundu ndakuhura muthuri wa mucii horera mundu ndakuhura Ndekukugoza. horera